Kaniururi. Kaniuru. Yes. Eda Kaniuru. PK. Mwana ya Kanosi. Kanosi de. Araki upgrade iro thimo ne mwali. Yes. Mwiretu arandikithirio gwa power ne mobunge wao. Thutha wa kumugia miaka mingi. Mujumbe arona riu muthuri nyari thukiria ritwa kundu kundu. Nyari thukiria ritwa guku. Ndo ramwenderirie king'ang'a-ine kanitha-ini. Arauga member parliament. Tutingituika twarugamaga nawe. Ciana citu cimecie. Rĩu member parliament na akĩra it's a genuine case. Mũirĩtu akĩona gĩthomo gĩake. Mũirĩtu wake nĩ mũthomu. Nĩarega gũkĩmwoithĩria mũirĩtu wa Kenya Power. Na nĩagĩkire wega mũjumbe. Yes. Nake mũirĩtu rĩ akiuga mũciari nake nĩarahũragwo. Aramũgũrĩra smartphone. Yakoretwo na kamurika. Aramu upgrade riu aume kamurika riu agia smartphone. Yes. Akona kamurika tene. Aicoka kugura thimu eno ĩngĩko ehana transform. Ino ndungu. No iredio njega muno. Ina nĩ charger iria ingĩ. Nĩ charger thimu ingĩ. Na etoci we. Eyo na nĩ bottle light. Acire yo nĩ toci ĩgekĩrwo thimu. No, nyamu akiona tata wa nduthi. Eko itoci. Ore wa thondeka toci agĩciria ekire thimu. Nado mathiaga tumeka nĩ mamiendete tona edem wake. Edem anene. Batoni. Batoni cio itibataraga mawani. Yes. Na radio yao nĩ nyanĩrĩri. No nĩ radio njega nyanĩrĩri. Eko ehana radio yake ekĩragwo nduthi ya mbere. It's very loud. Na nĩ mũndũ wa nduthi ndakaigua agĩthiĩ. Nĩkĩo kanagĩrĩria ũguo. Andũ a nduthi gĩtũma ũigua mahĩtũkanĩrĩire ũguo rĩ. Ciugo itigagwo na thutha. We ndaraigua. Ageciria nĩrĩria aigue. Yes. Ũkaigua gambĩte. We sumu ĩthiĩte. Sumu athiĩte mairĩria. Yes. Na kiona maru nĩ mahorahoragia. It becomes also unbearable for them. No in motion. Thiĩ kana wathikĩria ambulance yayo tukaigua. Ũguo nĩguo maiguaga. Rĩu Kanosi rĩ. Nĩaki upgrade iro aragũrĩrwo smartphone. Yake rĩu taci. Nĩ mwari. Yes. Na nĩakoretwo na araheo tutor. Mwarimu. Kũmũthomithia thimu. Yes. Mũjeci andĩkĩtwo kũu kwao acamba. Ndio acio rĩu Gen Z nĩ moĩ ũhoro wa technology. Akoretwo akĩmuonia haha. Kamera aya. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa maitũ ta mũrute. Ruta my brother. Kerwo mũndũ okaga haha. Thiĩ contact. Vinya tena. Yes. Neno nĩronania nyingĩ ti ta karĩa kangĩ. Atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe no nĩndandĩkire. Kĩmũria mbere ndayo no tanamba kũnjĩra maũndũ mau maingĩ rĩ. Toci yayo ĩkũ. Arakĩmĩrora. Well, ũgĩthi smartphone nĩ rĩu maũndũ ma toci rĩ. Oh well. Your world is lit. Akĩonio toci rĩu nĩ na mĩtaratara mĩingĩ mũno. No rĩu kĩndũ aronirio atangĩte family yo. After upgrading to a smartphone. Yes. Mwanake wake wa wĩra nĩaramuonie kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ conference call. Yes. Rĩu na smartphone no hote gwĩka conference call. Yes. Nĩ atangĩte family. Kũnyitithania andũ. Arahĩnda mũcema. Akarahũra family yo. Akaugarĩrie ciana ciake ciothe thimũ-inĩ. Mũrũ wa nyina na nginya na arata. Yes. Hũra thimũ. Wanjũrani. Oi.
Nitwakugeithia. Mwenao. Twi na wa Josephine. Kuna akira wendera igwa thimo-ini. Wa Josephine aria. Ni wa moigua. Kero kanio tiga kwanirira. Nero ria mucemania mundu era gweke atia. Nirire igweke. Mutikere ya Nairobi. Turi ya guku. Ate. Goire ko. Kenyongere bagusu. Bagusu. Wehimo ine na wanjwani wa Josephine. Kairo na kago. Akamaji calls. Arori yangu siake kana ni wendirie. Kairo kira. Nani eshea. No rate hapo chamani yo thimo-ini. Mundu akienda kwaria akagua through the chair. Yes. Bakairo tareria horo wangu. Wanjwani ni uraigua. Tareria. Nwaciendirie uru nungi. Wa maceko kirire. Irio thimo-ini no ndiraigua. We wakiuga mundu akire aria eruo. Na mumenye ni ya time yakwa muratumira. Ni urenda kuwa uria turi aingi noguo turaria kandi. Turaria kandi. No all time azre. No mauga. Ya time kandi. Nende gobundithia wa mace maundu ma andu kuokirwo nemo. Na riu njuri ri ceari. Thimu yakwa no ndimugomania oguo. Yaku ndekinyetie mahinya hau. Yaku ri. Menyuge ayo ri. Ndekinyetie ITU-TP.800. Ando rugongori. Hey. Kanioro ne anyitithania andu thimo-ini. Andu ni agegu. Yakwira ku undu rire. Andu marauga atiriri. Kanioro na thimu iraigua andu othe itura. Aragikira andu othe thimo-ini mukaiguana. Ndirakwira atiriri. Turaragia. Na wagacuhie murimo te haha. Na turi au atano thimo-ini. Maundu matiacenjirie. Kawatha kana guciara na ni mwana uramuguriire. Andu marahura atiriri. Kanioro. Oi. No nguhe namba cia andu ngwenda tumete na thimu yaku me hamwe. Kandi ni ko kwamba kunjikirira tondu karari ambia. Gacigana. Ungijikirira kia matano ri. Aca toni anari. Tonekera mundu umwe mbauni. Ni ukimahurira na yaku. Akani aru nawe wa mundu arathimo kirathimo kedai gakinyira itura. Kanos. No, he is very excited. Nini ndamugomania i. Ciana ciakwa no taingirite. Oh, Jonji. Ajiru we au. Airema. Na wehere ng'ombe-ini. Era ng'ombe-ini be. Twaraka motuku. Na ikana rikana rwimbo twainaga muri anini. His nostalgia has beaten him now. Darai imagine ati ni aragomania andu thimo-ini. Yes. In a very easy way. Ndiaroreire mujumbe. Twakuria turi ithuothe tugucokerie ngatho munene. Reke mambe megwete. Ndina kamiti. Reke mambe tumenyane.
He's very excited. He has his newfound hobby of uniting the family. Na thimu nĩ cia ũthiria maũndũ nginya no mwĩke mũcemanio. Ndakorera George. Ndekĩra ũrĩa thimũ-inĩ mwena hau. Mũirĩtu ũyũ wahirire. Ndũagĩraga irio kũndũ gũkũ. Tũtigũkũrerera mwana George. Susana aria. Aria na ithe wa mwana. Nderu bali maũndũ mane kwaria. Mũrĩ aciari. Kaniũrũ akĩrĩ mũkenu. Ndio nĩ wega mũno kwanja agĩkũre ciamani wa nyumba 10. He's happy.